somo. Muthenya wa muthenya muthenya wa mwambĩrĩrio nĩ muthenya wa Jumatatu na twĩnawe ũtungata-inĩ ũrĩa tũtungataga hamwe nawe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ atũnyitithanĩtie naguo, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Tũratungata nawe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, gĩkeno kĩa Ngai nĩ gĩkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtungata wa Ngai witũ no ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na tũtungate Ngai ũrĩa arenda, na nĩgetha kwĩrirĩria gwitũ na wendi witũ nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube channel-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega mũno na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa ma-subscribe-ĩte, na mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, mwĩ karibu sana, tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo wĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ wĩna hinya na thayũ wa Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe, ngwenda twambe tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ mahoya nĩmo hinya wa theru wothe, na mahoya nĩ hitho ya hinya. Ũguo nĩ wega ũkĩenda kũgĩa na hinya no nginya ũhoe, tondũ mahoya nĩ hitho ya hinya, na mahoya nĩmo hinya wa theru wothe. Rekei tũhoe. Kwĩna hinya thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ona kwĩna ũtorania igũrũ rĩa thakame ĩno nĩ tondũ ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, na tũkerirĩria ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ no twamũrĩre kĩo, na nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũkuga na marĩa tũgũkũhoya mothe makorwo me rũhĩ-inĩ rwaku. Nĩwe ũkũrekereria ũtungata kiumia gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire. Ũratwĩrire, ũrerire arutwo aku ndwĩ matiga ta ciana cia ngoriai, ũramera iyũkiai roho mũtheru nĩgetha matongoragie na marutage maũndũ me thĩiniĩ mũno. Rĩrĩa roho ũyũ mũtheru arokire thĩiniĩ watũmwo nĩ guoya ũramaninĩire, nĩ tondũ nĩ marahotire kũrũgama rĩngĩ na kũhunjia na kwaria ũhoro waku mategwĩtigĩra na matekũmaka. Hinya wa kũhonania ũroneka igũrũ rĩao kũgerera roho-inĩ ũyũ mũtheru. Hinya wa kuohorana ũroneka igũrũ rĩao kũgerera roho-inĩ wa Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Roho mũtheru oka igũrũ ritũ nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ manene. Arĩa mohetwo twamohora nĩ mekuohoka. Arĩa mekorokoro-inĩ tuiga nĩ mahingũrĩirwo nĩ mekũhingũrĩrwo. Arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo nĩ tondũ wa roho mũtheru wa Ngai. Arĩa hinyaru nĩ mekũgĩa na hinya nĩ tondũ wa ũgoci waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Twĩ guoko-inĩ gwaku tũkĩenda gũthererio nĩwe kĩgongona gĩkĩ, ona tũkĩenda Ngai kĩgongona kĩamwe twarane hamwe na niĩ, no twarane hamwe na andũ aku arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ YouTube-inĩ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa manawetha nĩgetha mang'ogũranie wĩra ũyũ matingĩhota, nĩ tondũ twĩ guoko-inĩ kwa njamba ĩrĩ ũrũme, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtetigagĩra mbara na ũtatoragio nĩ mbara nginya cia thamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, mũthenya wa Jumatatũ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, nĩ gũkũmenyithia tũrakũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, na tũgakũgwetera na marĩtwa ũrĩa tũreka nĩgetha
nigetha uigue no tuthikiririe turi utungata-ini wa mahoya ma hwaini mwathani no ni twiririirie ukorwo ri Ngai witu ni twiririirie ukorwo ri uhotani witu ni twiririirie ukorwo ri gikeno gitu no twarane na ithue maundu-ini mothe ni tondu wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni riri hinya wi Ngai hamwe na ithue maundu-ini mothe wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe nikio twaiga moko-ini maku tugikwira tuthererie studio ino na thakame yaku iria itikira mutharaba iguru na nigetha watuthereria twitikirike na tuhebe riera-ini riri na nigetha Ngai kigongona kia matwaria mugambo waku na kiugo giaku ria gitari ni wega ni tondu twahoya ni utuheaga na twaringaringa murango gwaku ni utuhinguragira ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga njetereire gukuona maundu-ini mothe mwathani iguru ria maundu maria tukwaria na iguru ria maundu maria tukuiguanira na andu aya na tondu niwe mathurite no kamamura no kumetikiria gukorwo mari mahoya-ini ma hwaini ukamehokera utungata mwena-ini o uria mundu ari uri mwena-ini wa YouTube kana mwena-ini wa fan page Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa kumehokera ithaa riri ni thengio ni tondu wa kumehokera ona ndagika-ini ino ona muthenya uyu wamehokera guo nigetha mathikiririe na maigue mugambo waku tuteithanie mundu na uria ungi na tunyitanirire mundu na uria ungi na nigetha wira uyu ugacire na urugame ni tondu ni waku ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini riticenjagia na ritigarurukaga twi moko-ini maku tukienda kurutwo na guthomithio niwe twerireirie gutungatana niwe twerireirie kuhoya muno niwe Ngai uria twitikitie na Ngai uria tumburaga uhoro wake tutikuinamirira Ngai cia mbari na tutikuhoya Ngai cia mihianano tuguikara twitikitie Ngai wi muoyo Ngai ucokagia mahoya Ngai wikaga maundu manene ma kugegania aria mohetwo nimekuohorwo aria Ngai kigongona kia manyariritwo nimekunyamarurwo aria mena kieha ngoro nimekuninirwo kieha aria mohetwo ni mirimu nimekuohorwo ni tondu wa thayo waku na gikeno giaku ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu aria mohetwo menyero ria ndaimono ni gituwangwo Ngai wakwa mwathani wakwa hinya waku reke wonekane kigongona-ini giki ndahoya unjiguirire tha na witikire kuhuthira tuta kindu giaku kia wira ndire na hinya na ndire na ugi na ndire na umenyo no kugerera roho-ini waku mutheru ni ekundeithia na ni ekuhotithia thondeka rurimi rwakwa na meciria makwa ona mwariria wakwa ona mugire wakwa wa maundu hebiba na gwitikirika riera-ini riri mwathani na kuiguika muno na nigetha ngumo ino yaku ihunje thi ino yothe ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini ni ritwa ritangihananio na ria thamakia guku muhuro wa riua na nikio ndakwambararia na ndoiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe nikio ndakwambararia ndoiga wi mutheru na ni uri hinya muingi nikio ndakwambararia na ndoiga wi mutheru we muthamaki wa thamaki thamakira igongona riri thamakira utungata uyu thamakira wira uyu ni tondu niwe uhete guo ndi moko-ini maku mwathani Ngai kigongona kia matu-ini huthira tu ota kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere no ndu ucio ungi muremi wa maundu maingi njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa saitani roho kakihingurira ngikenda na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge
ngenge. Iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu, nao ni makaerithio ni muraika wakwa. Aria baba muria oro na irĩko baba muriaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Oro nĩ moĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Amen, amen. Aria baba mũrĩ ahoro, airĩtu a baba nĩ njũĩ mũrĩega, ona ciana cia ngenge irĩ ona thayũ. Ũngĩenda kũhĩtithio nĩ mũrata waku, mwĩre mumano tene nĩ tene, nĩ tondũ arata nĩ mendaga kũhĩtithia andũ. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Taingĩra mwena-inĩ wa fan page nĩgetha nyone ũrĩa ndũmĩrĩri ihana na ũrĩa itariĩ, nĩgetha menye ũrĩa andũ a Ngai mahana na ũrĩa matariĩ, na nĩ njũĩ mũrĩ amenyerere weekend ĩyo, na nĩ njũĩ wĩna ũira. No ũngĩkorwo wĩna ũira nĩ wega kũwandĩka haha, na Ngai witũ arokũrathima mũno na arogwĩka maũndũ mega. Twĩ mwena-inĩ wa fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na akũrathime na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩna Lucy Mũthama nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime. Sofia Njogo nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime. Mama Kejimi nimekuona, Mungu akubariki sana. Twĩ mwena-inĩ wa fan page. Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakwĩna, praise God, amen, Ngai akũrathime. Keti Wanji nĩ ararĩria mũndũ ũgwĩtwo Flora Mwaũra na Naisop Mũcili, Ngai amũrathime. Mama Deno Dennis koiga haleluya, Ngai akũrathime mũno. Siku Njoroge koiga nĩguo Ngai witũ wa matu-inĩ, amen. Twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ na ihoya-inĩ o rĩothe tũgũkorwo tũkĩhoya. Mama Kejimi ũkoiga yes Lord, amen. Jennifer Mwangi, amen. By the Spirit of Holy Ghost, amen. Mama Kejimi. Keti Wanji nĩ ndakwĩna ũkiuga amen. Siku Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Penina Muthoni nĩ ndakwĩna, na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mũthama. Pato Njoge nĩ ndakwĩna, Ngai akũrathime. Peris Kariuki nĩ ndakwĩna. Mama Kejimi nĩ ndona mwĩkuo Jennifer Gĩkonyo, ngano gũcokera irecokera. Lama Anna nĩ ndakwĩna. Mama Deno Dennis nĩ ndakwĩna, Ngai akũrathime. Luceli Kariuki nĩ ndakwĩna, na ũkoiga nĩguo Ngai akũrathime. Gladys Wandeto nĩ ndakwĩna, ũkoiga amen, amen, amen. Lucy Mũthama, amen. Luceli, amen. Rosa, amen. Blessed Son ũkoiga we worship, magnify, exalt, uplift, honor, glorify and adore God's name for a new day and week, amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Son na gwĩke maũndũ mega. Siko Wakuria nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno. Good evening Bishop and online church, another day to please God and hear his words, amen. Ũguo nĩguo twetereire kuma kũrĩ Ngai na tũgũthiĩ na mbere na gweterera kuma kũrĩ Ngai. Joan Gacasha nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Tena mũndũ ũgwĩtwo Blessed Son, Jennifer Mwangi, Sarah Wairimu nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime. Veronica Karuba nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na mũndũ ũgwĩtwo atĩ ikoroka biũ. Nancy Kungu nĩ ndakuona, praise God Bishop and online church, karibuni sana, amen. Lucy Mũthama nĩ ndakuona,
Nancy Kongo nĩ ndakuona, Gracious Gift nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno, na Ngai agũtoranĩrie mũno. Jennifer Gĩkonya nĩ ndakuona, Teslecha ukoiga hallelujah Theophilus online church, hope kila mmoja wetu ako blessed, pia our bishop na wasalimu katika jina la Mungu wetu. Onanie ndĩ mwega mũno na thayũ mũingĩ gũkũ Saudi no rũkũngũ rũingĩ, ona matu matironeka, no Ngai nĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mama Kejimi nĩ ndakuona, na Isop Mũciri nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Priska Muthoni nĩ ndakuona, na Ngai agwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie. Virginia Wamanje nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno. Ajineta Mbũrũ nĩ ndakuona, David Gatai nĩ ndakuona, Mĩrĩ wa Ceke nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno. Purity Karemi nĩ ndakuona, Esther Mũngai, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Rahabu wa Ceke nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũgũthiĩ mwena-inĩ ũcio ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, na twathiĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire mwena-inĩ wa YouTube, na nĩgetha tũmenye kana nĩ twambĩrĩria kanitha wa Ngai wega wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩguo kanitha ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na nĩ kanitha wĩna hinya waguo, nĩ kanitha wĩna ũhotani waguo, na nĩ kanitha wĩna ũũgĩ waguo. Ũguo mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye ti program cia kawaida, ti show cia kawaida, nĩ ũndũ wĩho mũhithe mũno, na ũndũ ũyũ ndũguũrĩirie andũ othe, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa Ngai ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ maũtĩaga, kũrĩ mataũtĩaga, ũguo no taguo nginya na nyũmba iria tũthiaga cia ihoero ũkoraga nĩ kũrĩ andũ mataratĩĩa kanitha, na haha ũrona tũrĩ no wambararĩrio ho nĩ Ngai, na no ũninĩrwo ho, no ũrathimĩrwo ho, na no ũrumĩrwo ho. Ũguo nĩ wega gũtua ũndũ ũyũ nĩ waku, ũmenyerere, na wa ũmenyerera ona igũrũ nĩ rĩgũkũmenyerera. Ngai witũ nĩ egũkũmenyerera, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩaku. Tua gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, reke gĩkorwo arĩ kĩgongona kĩa Ngai. Rĩrĩa waingĩra woro-inĩ ya YouTube, wakora nĩ kũhunjia tũrahunjia twĩ Theophilus TV online, kana waingĩra mwena-inĩ wa Facebook, tua nĩ kĩgongona. Ndũgatue nĩ itherũ rĩho, ndũgatue andũ acio hihi matirĩ serious, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na weka ũguo Ngai witũ no egũkũrathima. Ũngĩtĩĩa harĩa ũraiguĩra mũgambo wa Ngai, ona hangĩrekereria kĩrathimo nĩ gĩgũkinyagĩra. Ũngĩhanyarara ona tũngĩrekereria kĩrathimo kĩhana atĩa, gĩtingĩgũkinyĩrĩra. No ũngĩhenda no hatĩye, na ũkorwo wĩ mũndũ mwega mwathĩki ũtungata-inĩ ũyũ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩarekererio no nginya gĩgũkinyĩrĩre, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedicta Ndegwa nĩ ndakuona ũkiuga praise the God Bishop and Theophilus family, ndatinda thayũ. Amen. Ũcio nĩ ũira mwega wĩna Ngai. Rostabe Wangũi nĩ ndakuona ũkiuga praise God, ũkoiga wĩ present. Beatrice Wangũi, karibu pia wewe tusome pamoja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hana Wambui, mwathani arogocwo Bishop na kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ mwega nĩ gũtũtua matigari make. Ndakwĩra ũguo nĩguo Ngai ekĩte, na nĩguo Ngai onete nĩ kwagĩrĩire. Watua haha Ngai agũtuĩrĩire matigari make, nĩho wamũrĩte ũkahatua kĩgongona gĩaku kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka wega. No tige kũrũra, tondũ ona ng'ombe cia mũciĩ rĩrĩa ciahingũragĩrwo igatwarwo na kũu rũru, ciathiaga ikorũra na gũkũ ikorũra na gũkũ ikorũra na gũkũ, cikĩinũka hwaĩ-inĩ ciinũkaga na ngũha, na ciinũka na ngũha ndĩamenyekaga kũrĩa ngũha ĩyo ĩrĩrĩire ng'ombe. Na nĩ gwakoragwo na wĩra mũritũ mũno wa mũrĩmi gũtwara ng'ombe ĩyo kũrĩa kiugũ mũnanda, nĩgetha ĩrike ĩhũrwo ndawa, na nĩgetha ngũha icio ithire. Ũguo ndũgatuĩke mũrũri, kindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, kindĩrie, tondũ ũngĩkindĩria Ngai nĩ okaga gũkũrathimĩra harĩa wetereire. Daudi etereire gĩthaka-inĩ, na ndatindirie agĩcenjania ithaka, ndatindirie akĩũrũra ũũ no gweterera etagĩrĩra mũgambo wa Ngai, na Ngai witũ no amũrathimire, na ndagire kũingĩra State House, ndagire gũthamaka. Mĩaka 40 na yathirĩra kũu gĩthaka-inĩ kĩu nĩ tondũ wa ũrĩa akirĩrĩirie, ndagire kuona wega no tũgi wa Jehova. Bishop na kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndinona no cirandĩka. Ngai nĩ mwega nĩ gũtũtua matigari ma ũcio nĩtũgũthomete. Lucy Wangari, glory to God for another new week. God is good.
Praise God Bishop and online church members, Ngai akũrathime mũno Lucy Wangari na agũtoranĩrie. Mwarĩ wa Sayuni, Ngai akũrathime na agwĩke wega na agwĩke maũndũ mega motugi. Ani Rũgũrũ nĩ ndakuona, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke maũndũ mega motugi. Njoki Rahab, Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ani Chege nĩ ndakuona, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Ani Chege mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kia mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndakwĩra nĩ harĩ kĩrumi na nĩ harĩ kĩrathimo. Nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na kĩrĩa ũkũruta haha no gĩtuĩke ũteithio tũũro-inĩ waku kuma rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na tondũ mũthiro wĩ hakuhĩ, na tondũ gũka kwa Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ, na tondũ mathĩna me hakuhĩ, mahũra ma thĩ ĩno me hakuhĩ, mahũra marĩa maritũ mũno na mena ũritũ mũingĩ mũno, Ngai witũ no tũteithirie tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩre mũgambo-inĩ wa Ngai. Samuel Gĩtaũ ũkoiga twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathime mũno. Mĩrĩ Gĩtonga nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Nyimũ Ndĩritũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Terry nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno. Beatrice Wangui nĩ ndakuona. Dorcas Gĩtaũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Warũĩ, Grace Gĩcũrũ nĩ ndamuona, inyuothe mũno, Ngai amũrathime mũno mũno. Purity Jerry Karite nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Monica Wothaya nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Naomi Wambui, Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Mwarĩ wa Mũthamaki nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Milka Gĩtaũ, mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũtũre mwĩnyihĩirie Ngai tondũ ndegũcenjia kana agarũrũke. God's Child, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Magdalene Wangui nĩ ndakuona, na twarĩtie na your friend na njĩrĩte nĩ Magdalene Wangui, nĩwamenya our friend twĩ nawe nĩ ũrĩkũ. Ũmwĩre no njetereire thimũ yake, Ngai witũ no mwĩhokeku. Lil Timo nĩ ndakuona, Ngai witũ akũrathime na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai nĩ agũtwarana hamwe nawe. Cici nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Mary Macharia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mary Gĩtũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rebecca wa Moira, Pastor Rebecca nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega motugi. Mary Warũĩ, Ngai akũrathime. Samuel Gĩtaũ, Ngai akũrathime mũno. Judy Jerry, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ mega na nĩ wega. Ikũrũka kĩanda, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩ ndĩrenda Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, tũtikae kũnyarirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, twĩcirĩtie hihi maũndũ matiganĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩgĩragwo harĩa kĩrĩ na nĩ kĩnogagĩrwo, nĩ gĩthiginagĩrwo, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na nĩ wega tondũ harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrio hakoragwo hamũrĩtwo. Ona ingĩthi kũhunjĩria harĩa nja, ndingĩthi kũhunjia handũ itambĩte kũhatheria na kũhamũra. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai amũrathime mũno mũno. Teresa Mathia nĩ ndakuona na Ngai witũ akũrathime. Margaret Wairimu nĩ ndakuona. Frida Ngugi nĩ ndakuona. Tess Murunga nĩ ndakuona. Margaret Kiroshi nĩ ndakuona na nĩnyitire ndũmĩrĩri, na Ngai akũrathime. Nĩ time njagĩte ya gũkũhũrĩra, no ndarĩkia immediate nĩ ngũkũhũrĩra Margaret Kiroshi na twaranĩrie na tukĩre Ngai witũ nĩ wega. Josephine Wanjoya nĩ ndakuona na Ngai witũ akũrathime. Tabi nĩ ndakuona. Mama June nĩ ndakuona. Mĩrĩ na Itela nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Masisiku nĩ ndakuona. John Munio nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Naomi Wambui, Ngai agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega ma tha. Mwarĩ wa Sayuni, Ngai akũrathime. Esther Macharia nĩ ndakuona. Nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũthoma ciothe. Na Teresa Njũgũna no ndakuona. Jane Wanjiru, Sarah Wanja, Ngai akũrathime. Mary Macharia, Nisia Njerũ nĩ ndakuona. Esther Mwangi, Ngai amũrathime mũno na nĩndĩmwendete na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na tondũ Ngai witũ kũrĩ maũndũ marĩa aguũrĩtie maritũ mũno, na ihinda rĩa kinya rĩa kũmarekereria no tũkũmarekereria tũtekũmeka kana thĩ nĩ kũinaina kana ndĩkũinaina, tondũ maandĩko marĩa Jesũ Kristo athomire thĩinĩ wa
kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalem nigetha arutũrũrwo aikio na nja kũrĩa mendaga kũmũikia kĩharũrũka-inĩ. Maandĩko marĩa thomaga marĩ thĩinĩ wa Isaia 61 moigaga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nigetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai. Angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmenyithia andũ ũrĩa Ngai arenda, ihinda nĩ ikinyu na andũ nĩ mekũmenyithia ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga, na ndũkamakio nĩ ũrĩa thamaki megũtua kana mekuga. Ndũkae gwĩtigĩra na ndũkanae gwĩtigĩra, tondũ andũ metigagĩra nginya nĩ gũthikĩrĩria, tio mararia no nĩ maretigĩra nĩ gũthikĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Menya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ gũkũririkanio rĩngĩ, tondũ ũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia mũno. Na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtirĩ itherũ, nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo, na ingĩenda andũ aya othe marathimwo na makorwo marĩ agũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndĩramenya kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na tũheo rwĩmbo nĩgetha ngwĩre ibuku rĩrĩa tũgũthoma, na nĩ ndĩretĩkia harĩa tũgũthoma nĩ tũgũteithĩka kũringana na ũrĩa roho wa Ngai arenda. Na ũtungata no ũgũthiĩ na mbere ũritũhĩte ũnenehete, ũguo ũmenye nĩ kwĩyarĩra tũreyarĩra, nĩ bĩci tũrara, nĩ tondũ nĩ tũkwambatanga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, na ũkĩmenye atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, nyonaga mwana aingĩra natharĩ rĩ, kũrĩ gĩthomo kĩrĩa ambagĩrĩrio nakĩo, kũrĩ ũrĩa twambĩrĩirie, na ngwĩciria ũngĩririkana wega subject iria ngoretwo ngĩthomithia ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ niĩ ciothe ci mũtwe ingĩtua gũcicokera kiumia kĩna tũgĩthoma na kiumia kĩna tũgĩthoma, ũngĩnyitithania subject icio ciothe na nginya rĩu ya ũmũthĩ harĩ ũrĩa ũkũgĩa na revelation. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na subject icio ciothe niĩ ti niĩ ngũgwĩkithia kĩgeranio gĩacio, tondũ angĩkorwo tuaga nĩ itherũ nĩ ũgũrĩkua arĩ itherũ, angĩkorwo tuaga nĩ nyihia hwaĩ ĩgũkorwo arĩ nyihia hwaĩ, angĩkorwo tuaga nĩ kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũraga mũndũ ũkombo-inĩ na nĩ kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ. Na tondũ tũrarutwo mehia-inĩ tũthiĩ kũ? Tũrarutwo ũkombo-inĩ tũthiĩ kũ? Tũrarutwo waganu-inĩ tũthiĩ kũ? Githĩ tũtierekeire Jerusalemu njerũ? Ũguo rĩ, tũrarutwo tũthiĩte ikinya gwa ikinya, nĩ bĩci tũrara. Na ona twarĩkia kwara bĩci ĩno, mũthingi ũyũ twarĩkia kwara wega, kwĩna ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra na kwĩna ũrĩa Ngai witũ egũtũharĩrĩria. Na nĩ wega, nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ ekũmũtoranĩria. Arĩa marĩ haha marĩ athuri na marĩ atumia na marĩ anake na airĩtu na marĩ ciana cia ngenge, ndĩretĩkia nĩ atoranĩria nĩ Ngai. Na wĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yaku, ĩtĩkia wĩ mũrathime hamwe na ciana ciaku. Loti erirwo nĩ Ngai akue oimagare athiĩ, na kerwa gũthiĩ gatũra getagwo Zoari, na gatũra kau getagwo ihonokero, tondũ nĩko Loti akĩhonokeire. No itũra rĩrĩa Loti atigire rĩarĩ na ng'ombe, rĩarĩ na maũndũ manene, rĩarĩ na ũtonga mũnene, rĩarĩ na mbũri, rĩarĩ na ũthaka warĩo. No nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wehithĩtio thaka-inĩ ũcio, waganu ũrĩa wehithĩtio ũtonga-inĩ ũcio, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, mbũri icio rĩ nĩcio irĩagwo nyama. Ũguo andũ marĩaga nyama makaingĩra waganu-inĩ mahũna, ũguo kũrĩ waganu wehithĩte mbũri-inĩ icio. Ng'ombe icio rĩ nĩcio ithĩnjagwo na ikendio mbucĩrĩ-inĩ, andũ magatherũkia gatumbukica, makanyua gathubu ga kabiribiri gatarĩ karũrũ mũno. O marĩa mahũna rĩ, ng'ombe icio rĩ, ũguo ciarĩ na waganu, kwarĩ na waganu wehithĩte ng'ombe-inĩ icio, nĩkĩo gũtarĩ kĩndũ kĩahonokire. Ng'ombe itiahonokete, onokorwo itikĩhonokaga, ndĩrenda nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, mbũri itiahonokete. No andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhonoka na arĩa marĩaga nyama ici rĩ, marĩaga mahũna makaingĩra ũmaraya-inĩ, makaingĩra ũtharia-inĩ. Nĩkĩo nginya ona icio itiangĩahonokirio, na iria ciaciarĩtwo nĩ njaũ ciacio itingĩahonokirio. Ũguo kwĩ handũ hakinyaga Ngai akarakara, nginya tĩri wanyu ũkoimbũranio ũkagarũranio rĩngĩ, nginya tĩri wanyu ũgathata, nyamũ cianyu cia gĩthaka igatuĩka cia gũkua na cia kũninwo. Ta rĩu bũrũri wa Kenya kwĩ hĩndĩ kũrathahire mũno, no andũ matiataũkirwo na matianyitire na matiamenyire nĩ ihũra rĩa Ngai. Hĩndĩ andũ manyitire iria na haha rũgũrũ magĩtuĩka nĩ megũita iria bara, tondũ nĩ rĩkĩingĩhire, ndũĩ ũyũ nĩ ũtũrĩka, mahiũ macio makĩrwara, nyama icio tũkĩenderio supermarket ciĩ mbuthu
no cio ti uhoro wanagirwo muno tondu supermarket iria ciendagia nyama icio cia mundu mutongu muno uguo nawe ukiaria ndukanirire ndukae kuiguo no ni gukihunjia ndirakihunjia na hunjia tutikihuragwo muno no tuikagio migwi we no Ngai ututeithagia na no Ngai uturuagirira so uguo nyama ikibutha muno nginya ma supermarket ini no na tondu dawa ire nyama yo ciekiragwo dawa ya guciga life no horo cio kikundiku ihenya na kunikagwo muno no Ngai witu no mwihokeku tondu Ngai ni ahithuragia na Ngai ni atumaga andu maririkane tondu cancer iria yendagiririo andu a Ngai ene biashara no yo ya marire tondu kiria urahanda no kio kigethaga no gethaga kuringana na uria uhandite tariu andu aria mahandite kigongona-ini giki no mekugetha wakorwo uhandite njuku no ukugetha wakorwo uhandite rumena no ukugetha wakorwo uhandite uira mwega ati ni nyonete mwathani na kigo giki kia Ngai ni gikunginyia Jerusalemu njeru ni ukugetha yo Jerusalemu njeru ni kuri andu marutite indo ciao cia project twina cio na ni indo nyingi ni ukugetha ihinda ria kinya ria kugetha ni ugwika atia ni ukugetha Ngai witu amurathime muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe na ni wega muno guikara kigo-ini kia Ngai na gutura njira-ini cia Ngai na gutwarana na Ngai utacenjagia tuheo rwimbo nigetha ndimu direct haria ndirenda tuingire na ni handu wanathoma ni handu uyu uhoro waho muno na ni handu ona no urigwo ni atia turoiga no Ngai ni mutugi tondu kugerera roho-ini wa Ngai ndirenda gukuririkania. God bless you. Bone dore
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ Ngai mũtugi tondũ nĩ atũtugĩte na agatũgomithania haha niĩ nawe. Tiga nĩ ũtugi wa Ngai haha tũtingĩrĩ. Ndĩrenda o tũgĩthiaga na mbere ũhumbũrie ibuku rĩaku, kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa mũndũ na Ngai, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai, thĩinĩ wa Danieli 5. Danieli 5, ndũmĩrĩri itũ nĩ Mene Tekel Ufasin. Mene Tekel Ufasin. Ũguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya kiumia gĩkĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ egũtũhe ũtaũku, na ũtaũku ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai rĩ, nĩ wa gũtũma tũmwĩnyihĩrie mũno na wa gũtũma tũmwambararie mũno. Ũtaũku ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai rĩ, nĩ wa gũtũma twĩnyihanĩrie mũno mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ Danieli 5, o kwambĩrĩria hau kamũra-inĩ ka mbere nĩho tũkuona ndũmĩrĩri itũ, na ndona ndamĩcenjia kũringana na nĩgetha ũhote kũnyita wega. Nĩ Mene Tekel Ufasin, na nĩ harĩ na maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie na maũndũ marĩa Ngai arĩtie, na nĩkĩo ndakwĩra ũmenye twĩ base-inĩ. Nyonaga nyũmba ĩkĩambatie gĩakĩrwo column. Column ĩyo nĩ ĩkĩragwo base, njiguaga mabundi makĩmĩta base, nĩgetha column ĩyo ĩnyite wega na ĩhote kwambata kũndũ kũraihu na igũrũ. Okorwo rĩngĩ nĩ matangi marakĩendwo mambate, makaigĩrĩrwo handũ igũrũ ũndũ mena mũthingi mwega na mũrũmu. Nĩ tũkuma base-inĩ ĩno, na tuima base-inĩ ĩno rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita over 75% wakinyanĩra nĩ kĩgeranio, na tini gwĩkithia kĩgeranio kĩrĩkũ gĩkĩ. Korwo nĩ niĩ no ngwĩre God's child ũreke twĩke mwakenyai, tondũ ndingĩenda ũriganĩrwo na ndingĩenda ũgwe. Mwarĩ wa Caini, korwo nĩ niĩ gwĩkithia kĩgeranio gĩkĩ rĩ, nĩ njũĩ mwamĩtaga mwakenya thukuru, kĩndũ ta kĩu ũguo, tondũ ndingĩenda ũgwe. Kecia Karanja taguo, ndingĩenda ũgwe kĩgeranio. Magdalene Wangũi taguo, ndingĩenda ũgwe kĩgeranio kĩrĩkũ. Ũguo base-inĩ ĩno rĩ, korwo wĩ sensitive, tondũ nĩ irio tũrarĩa na nĩ mũthingi tũrenja, na mũthingi ũyũ hena handũ ũgũtũtwara, na nĩ ũgũtũtwara handũ haraihu mũno, na waga gũtaũkwo rĩ, ũkũinũka ũnyoti. Waga tondũ metha ĩno yarĩtwo rĩ, yarĩtwo nĩ tondũ wa we, na we rĩ ũmenye wĩ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, wĩ Mũjakubu, na maandĩko moiga Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũguo nĩ ndĩramenya ũgomithanĩtio haha nĩ Ngai hena gĩtũmi. Ndũkahũthie base ĩno na ndũkahe kũmĩira, mũthingi ndũkahe kũũira kana kũũnyarara. Nĩ ũkwambatia nyũmba ĩno kũndũ kũraihu mũno, na nĩ ũgũkinyia nyũmba ĩno ngoroba ciĩ kũraihu mũno. Na tondũ ndingĩenda ũgwe kĩgeranio rĩ, ingĩenda ũkanyita, na no nyende ũhĩtũke, na ũhĩtũke biũ, ũhĩtũke na flying colors. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. God's child nĩ gũtheka aratheka akĩnjĩra mwakenya yarĩ ya kũiyĩra. Niĩ tondũ he mũini warĩ gwateithirio nĩ Ngai atĩ korwo Jesũ akundanagio na gaciko rĩ, no agũkundie tũciko tũtatũ, agakaba ũgĩtahĩke kamwe ũtigwo na twĩrĩ. Na nĩ ruo rwa wĩra ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na nĩ njũĩ mũbango wa Ngai ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa nĩ mũbango mũnene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwambĩrĩria 1, na ndũmĩrĩri nĩ kwandĩkwo hau nĩ Mene Tekel Ufasin, na ithuothe gũtirĩ ũndũ tũtoĩ ũhoro wa Mene Tekel. Nĩ tũthomete mũno, nĩ tũĩ mũno na nĩ tũiguĩte mũno, no nĩ harĩ na ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, tondũ no kiugo kĩmwe gĩa base nĩgetha mũthingi ũkĩambate. Atĩrĩrĩ, mũthamaki Tiberisasaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ũyũ nĩ mũriũ wa mũthamaki
wetagwo Nebukadnezaru na andũ manahĩtithania mageciria Nebukadnezaru niwe wandĩkĩirwo Menemene Tekelo nĩ mũriũ wa Nebukadnezaru ũrĩa wetagwo Belisasaru na mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ atuirwo rĩtwa rĩrĩ na rĩtwa rĩrĩ Belisasaru Danieli atuirwo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadnezaru akĩmũringithania na mũriũ ũrĩa angĩatigĩire ũthamaki. Ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũnyita mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru nĩgetha ũnyite ndoiga ũguo nĩ ũkũnyita wega. Mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru akĩrugithia iruga rĩarĩ inene mũno na athani ta 1,000 a matũra matiganĩte. Tene kwĩ hĩndĩ metagwo ma PC, kwĩ hĩndĩ metagwo ma DC, kwĩ hĩndĩ metagwo ma DO, na rĩu ndiũĩ metagwo atĩa. Nĩ twatukanirio mũno. Ũiguanga kwĩna kĩanga kwĩna kĩ. Tene hĩndĩ ya PC rĩ nĩ yakoragwo okorwo ndirahĩtia mũno yakoragwo ĩrũgamĩrĩire Provincial Commissioner, DC rĩ District Commissioner, DO rĩ District Officer. Ũguo harĩ ũrĩa ciakoragwo igaĩtwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ ciokire ũndũ ũngĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki ũgwĩtwo Kibaki, Mwai wa Kibaki, na Ngai amũrathime arĩ harĩa arĩ, na Ngai amwĩke wega. Nĩ mũthamaki mũthuri mũkũrũ, nĩ mũthamaki ũritaĩte. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre na Ngai aigue tha, tondũ kũrĩ ũndũ mwega ekire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. To wega kuonaga maũru ma mũndũ, rekei tuonage nginya mawega ma mũndũ. Na tarĩu andũ nĩ maratara maũru maingĩ ma Uhuru, na niĩ ndametha ndimonaga. Nyonaga mũthamaki wĩ gĩtĩ-inĩ, mũthamaki batie nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya, mũthamaki batie gũthaithanĩrĩra harĩ Ngai, tondũ nĩguo Biblia ĩnjathĩte. Na ndingĩtwarana na ũndũ ũreganĩte na Biblia ta mũtungatĩri. Rĩrĩa nawe ũkaingĩra wabici nĩ ngagũtĩĩa, ona nĩ ndaingĩra wabici ũkandĩĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ maandĩko moigĩte hoyagĩra mũthamaki na ndĩmũnyitagĩrĩra na mahoya. Mũriũ ũyũ wa Belisasaru akĩrugithia iruga na athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Anyua ndibei ĩno andũ 1,000 marĩ ho rĩ, ndibei nĩ ĩrĩaga mũndũ tondũ nĩ njohi, na mũthamaki anatuĩka wa kũrĩo rĩ, kwĩ maũndũ matatwĩkaga. Nĩ ateaga focus ya wathani na nĩ ateaga ladha ya mũtũrĩre wa andũ ake, na nĩ ekaga kaũndũ ga gũkararia Ngai, tondũ thĩinĩ wa thimo rĩ nĩ harĩ ũrĩa yarĩtie ũhoro wa ũrĩu wa mũndũ ta mũthamaki, na Ngai witũ atũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga mũthamaki ũyũ wetagwo Belisasaru akĩrugithia iruga inene mũno, akĩnyua njohi kana akĩnyua ndibei, na anyua ndibei ĩno rĩ amĩnyuire andũ othe makĩonaga, arĩa etĩte a matũra, arĩa mathamakaga matũra-inĩ, na ndĩrenda tũthiĩ kahora ndũgakorwo na ihenya, arĩa mathamakaga matũra-inĩ, tondũ nĩ kũmeta metĩte nĩgetha marĩanĩre, nĩgetha manyuanĩre, na nĩgetha hihi magĩkenanĩre na magĩcenjie gatiba, makĩgarũra maũndũ marĩa mekwenda kũgarũra, magĩkĩra mikakati ĩrĩa mekwenda gwĩkĩra, mamenye nĩ itũra rĩrĩkũ rĩbatiĩ kwenjwo bara na rĩrĩkũ rĩtabatiĩ kwenjwo, mamenye nĩ bũrũri nĩ itũra rĩrĩkũ rĩbatiĩ kwenjwo dam na rĩrĩkũ rĩtabatiĩ kwenjwo, kũmenyeke nĩ kũ ciaca icacĩire. Nyonaga ta harĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio kũringana na kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo andũ aya metĩtwo ikuru nĩ mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadnezaru ũyũ wetagwo Belisasaru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Belisasaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalem irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Thutha wa iruga rĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩaciarwo na kwĩna kĩndũ kĩonekana mwĩtĩo-inĩ wa mũriũ wa Nebukadnezaru. Akĩririkana ithe nĩ atahithĩtie indo mũthigiti ũmwe ũrĩa wa ĩrĩa yarĩ mĩnene mũno thĩinĩ wa Jerusalemu,
na nĩ mũthigiti ũmwe werĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Suleimani, na yakĩtwo na ũgĩ mũingĩ mũno, yakĩtwo na ũbarĩrĩri mũnene mũno, na Suleimani agĩaka mĩthigiti ĩno kana agĩaka hekarũ ici kana agĩaka igongona ici. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũrĩa waharĩrĩirie gwaka hekarũ ici nĩ ithe Daudi, no moko ma ithe Daudi magĩkorwo nĩ mathahĩte, nĩ moraganĩte mũno, nĩ matharanĩtie mũno. Ngai akĩona kana akĩira ngoro nĩ moko ma Daudi, ona arĩ na ngoro yatariĩ ta yake, akĩoya ihiga na moko make gũthiĩ kũigĩrĩra hekarũ handũ harĩcinagĩrwo ũbumba, tondũ hekarũ ĩno nĩyo yacinagĩrwo ũbumba nĩ andũ magwĩtwo Azekaria, handũ ha gũthiĩ kũrutĩra magongona ma gũthĩnjĩra Ngai, handũ ha gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai, igongona rĩkarutwo rĩgetĩkĩrĩka Jerusalem, araika Ngai makaharũrũka na makarehera mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho riboti o ndagĩka-inĩ o ĩyo. Ũguo Ngai nĩ arorire akĩona moko ma mũndũ ũgwĩtwo David nĩ mathaha, moko ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ mathaha, matingĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona, na akĩmwĩra we ndũngĩnjakĩra hekarũ, we ndũngĩaka kĩgongona, no mũrũguo Suleimani nĩngetĩkĩra ake kĩgongona. Nake Daudi tondũ wa ngoro yake ya gũtugana na ya kũheana, tondũ arĩ mũheani mũno na arĩ mũtugani mũno, akĩmenya nĩ gũcokereria indo iria igaka hekarũ mahinda macio, tondũ igagĩaka na mũriũ wakwa ũgwĩtwo Suleiman. Tũtirĩ ũhoro-inĩ wa mwakĩre wa hekarũ, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania ũrĩa hekarũ ĩno yakagwo. Nĩ yakagwo na ĩgakwo na mwakĩre ũrĩa tũtarĩ twaka ona ũmũthĩ, tondũ yakagwo nĩ mũndũ warĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Roho wa ati aharũrũkagĩrio nĩ Ngai, roho wa ũthamaki ahetwo nĩ Ngai, roho wa kũramata indo na ũtonga ahetwo nĩ Ngai, tondũ ũthamaki-inĩ wake ahetwo ũgĩ. Na nĩgetha ũgĩ ũrekererio moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩ igongona arutĩire Ngai rĩkĩhutia ngoro ya Ngai, nginya igũrũ rĩothe rĩkĩmenya kwĩ igongona rĩarutwo mũhuro wa riũa. Nake Ngai akĩũria mũndũ ũcio, agĩtũmanĩra mũndũ ũcio nĩ ũria kĩrĩa kwenda kũheo. No maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, ndagũcokia hau nĩgetha ũnyite, maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, monaga wathani wa ithe Daudi wĩ mwega na wĩ mũhoreru wega, akĩmenya nĩgetha ngagĩa ngoga na ngagĩa ngumo kũrĩ baba Daudi, kũgerera igongona rĩrĩ ndaruta na kũgerera kwĩheana gũkũ ndeheana, kĩrĩa ngũhoya harĩ Ngai etĩkĩra igongona rĩakwa nĩ roho wa ũgĩ. Ndetagia roho wa ũgĩ nĩgetha egane, nĩgetha akĩre ngumo ya ithe Daudi. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũteithia. Mũriũ wa Nebukadnezaru wetagwo Belizazaru, na no mũnjĩre kana nĩguo rĩgĩtamũkagwo Belizazaru. No Gĩkũyũ gũtamũka ciugo imwe zedi ara ero, no Josia njigua Josia nĩyo tũrutaga gũkũ kĩrĩa mĩtamũkĩre ya ciugo. Na nĩ harĩ handũ ya kũbatara ũgetwo uga ũ na taimu yo gwĩciria tetagĩgĩka atĩ no Ngai witũ no mwĩhokeku, na bata nĩ mũnyite ũrĩa roho wa Ngai arenda, na ũrĩa roho wa Ngai aroiga, na ũrĩa roho wa Ngai arenda gũtũruta, na nĩ tũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno rĩ, to hagĩakĩtwo thito ya kũiga indo cia thahabu, githĩ to hakĩtwo thito ya kũiga indo cia fedha. No mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, nĩ atahithirie indo icio thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo, na gĩũka agĩciga thĩinĩ wa mũciĩ wake, akaibu-inĩ yake. Na rĩrĩa mũriũ atuire gũthamaka rĩ, na ambĩrĩirie gũthamaka rĩ, indo ici ririkana cioimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, cioimĩte kĩgongona-inĩ gĩakĩtwo nĩ mũndũ ũrekereirio ũgĩ nĩ Ngai. Indo ici ciatahĩtwo ciarĩ indo cia goro, ciarĩ ikombe, nĩguo nyonaga ciarĩ ikombe, ciarĩ thani, na ciarĩ indo cia goro mũno, ciakĩtwo na thahabu na ciakĩtwo na fedha. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belizazaru agĩcigĩrithia thĩinĩ wa thito ĩrĩa ciaigĩtwo nĩ ithe, akiuga indo ici rĩ, nĩ kũnyua ikũnyuĩrwo nĩ thuria ciakwa, nĩ thuria ciake, nĩ atumia ake, nĩ arata ake, na nĩ andũ arĩa magĩcerete na arĩa hihi makĩrugaga. Arenda kuonania atĩ mũthamaki ũyũ nĩ agĩra Ngai gĩtĩo, nĩ agĩra Ngai wa igũrũ kĩene, nĩ anyarara Ngai, atuĩka atĩrĩrĩ, nginya ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ,
ndangĩigua thĩna gwĩteithĩria kuo ta ũrĩa arogi mahana na ta ũrĩa aganga mahana. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ndangĩigua thĩna gũthiĩ gũikara thĩ kuo na kũnyuĩra mũrati na kuo, kũnyuĩra njohi kuo, kũnyuĩra ndibei kuo. Ndangĩigua thĩna mũthamaki ũyũ akĩaga thoni. Athamaki managa thoni maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai anaherithia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa athamaki kwaga kwĩigua na kwaga kwĩmenya. Mũthamaki ũyũ akĩnyua na akĩrĩo na akĩgĩrithia indo icio cia thahabu, agĩcihũthĩra hamwe na thuria ciake, agĩcihũthĩra hamwe na atumia ake, na agĩcihũthĩra hamwe na andũ acio hihi arĩa makĩgomanĩte andũ acio 1,000, na nĩ gũcigĩrithia acigĩrithirie. Na akiuga atĩrĩrĩ, arenda gũcinyua, gũcitũmĩra we mwene, tondũ nĩ arona nĩ mũthamaki erebo ya igũrũ mũno, we ndangĩũrio nĩ Ngai, we ndangĩũrio nĩ hinya wa matu-inĩ. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtingĩmũcirithia tondũ nĩ mũthamaki. No nĩ anyarara kĩgongona, anyita indo cia kĩgongona, acigĩrĩra metha-inĩ yake, atuĩka wa gũcimisuse. Andũ nĩ manenyararithia na nĩ manehũrithia nĩ tondũ wa kwĩhokerwo nginya ikombe cia kanitha mathiĩ maige kwao mĩciĩ, magacihũthĩra na nĩ cia kanitha na manengerirwo mathiĩ maige. Andũ nĩ manehũrithia kũrĩ Ngai matekũmenya na mategũtaũkwo, nĩ kũnengerwo hema cia kanitha, aria o moka kũgũrana rĩ, na nĩ cia gũkomborithia rĩ, o makoiga tondũ nĩo maigaga rĩ, matikũrĩhĩra thogora itĩ icio na hama icio. Menyerera indo cia kĩgongona. Andũ nĩ manemenithia makanengerwo itĩ nĩ tondũ wa ũici ũrĩa wĩ thĩinĩ wa matũũra, mathiĩ maige itĩ ici rĩ, tuigĩrei ta kĩgongona kana ta kanitha nĩ tũkoya mũthenya wa Sunday o nginya rĩrĩa tũrĩkĩra mĩrango ya cuma tũgĩre itĩ citũ cirarage kanitha. No itingĩrara thaa ici. Itĩ icio wanengerwo wacingĩria gwaku mũciĩ, ũgatuĩka nĩ wona cia kũheanaga, ũgatuĩka nĩ wona cia gũikaragĩra, no ndũramenyerera indo cia Ngai. Ngai nĩ arakaraga nĩ indo ciake kũhũthĩrwo ũru. Nĩ kũrĩ andũ mananengerwo cabi cia kanitha mainũke nacio, na cabi ici cia kanitha tiga nĩ gũkĩandĩkagwo makĩatĩka kanitha, no kanitha ona ndũbatiĩ kũhingwo. Kanitha kaĩ na igoti-inĩ kana na njera kana na borithi, police station tarĩ kũbatiĩ kũhingwo. Nyũmba ya ihoero ndĩbatiĩ kũhingwo, no nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wagĩire kuo rĩ, rĩu maũndũ macio nĩ makĩonekaga. Ũkanengerwo tũcabi twa kanitha, we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, wanengerwo tũcabi twa kanitha rĩ, ũkehokerwo mũrango ũcio mũnene na mĩrango ya wabici nĩwe ũkuaga cabi. Ngai witũ arogũteithia, tondũ wabatara gũthiĩ kũhurũka na ti kũhoya ũrahoya rĩ, ũthiaga kanitha-inĩ kũhurũka kuo no ti kũhoya ũrahoya. Na kũhurũka na gũtikĩrĩ na thĩna to thiaga kũruria kũrĩa mabuku maigĩtwo, kũrĩa maciringi maigĩtwo, na rĩngĩ ona ndũkuoya ciringi nyingĩ, ũkuoya 10 ũthiĩ ũgũre thũkũma, nĩ ũgacokia rũciũ, ndũgacokia. Hĩndĩ ĩngĩ ũkoya 100 to rĩtinamenyeka, nĩ ũgacokia rũciũ, na Ngai witũ arogũteithia mũno, nĩ ũgacokia rũciũ, no ndũgũcokia tondũ chairman na treasurer matinamenya, tondũ rĩngĩ hihi matiakĩhotire gũgĩtara maciringi macio kana magana macio kana mbeca iria ikĩrĩ ho. Ona gathandũkũ-inĩ ga taithi rĩ, nĩ ũthiaga ũkahingũra tondũ wĩna cabi, wahingũra rĩ, ũkaruta kĩrĩa gĩkuo. Iyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na nĩyo yarĩ na mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belshazaru. Na ũngĩkorwo wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, ona angĩ rĩ, nĩ manakorwo aciari ao nĩo maraiga gĩcunjĩ thĩinĩ wa mũciĩ, no ũgakoraga nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, nĩ athiĩ kũiya mbeca cia ithe cia kanitha, na nĩ aramenya ici mbeca baba igĩte haha, anengerete treasurer wa kanitha, akahĩtũka na 200, na 200 athiĩ kũgũra bangi, athiĩ kũgũra ndawa cia gwĩtheca, athiĩ kũgũra ciĩtagwo shisha, nĩ cio arathiĩ kũgucia, icio ciothe nĩcio marathiĩ kũnyua. Ngai witũ akĩrakario nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belshazaru, na arakario nĩ mũthamaki ũyũ rĩ, Ngai witũ akĩigua ruo, Ngai wa igũrũ akĩigua ruo, nĩ tondũ wa indo iria ciamũrĩirwo Jehova kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Wa gũkorwo wanahũthĩra indo cia Jehova na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, wĩmenyerere mũno, wĩmenyerere mũno, na nĩ ũbatiĩ ũngĩkorwo wanahũthĩra. Reke ngũtare mũndũ wa Ngai, ke ngũtare Susan Mũkuhĩ, Lilian Christopher ke ngũtare, na Alice Wambũire ke inde mũtare, na Margaret Njambi.
woi thiei mucokie indo icio. Nĩngũririkana mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire wa rita rĩa mbere ngĩitĩrĩrio maguta 1986 mweri wa 2 mweri 9 anjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ narĩ mũthuri mũkũrũ by then rĩ, mũthuri ũrĩa anjitĩrĩrie maguta rĩ, nĩ rĩrĩa pastor makoragwo marĩ akũrũ, kuoĩkaine pastor nĩ athuri akũrũ ti anake ta ithuĩ. By then akĩnyamũra arĩ na mĩaka 74 no 77 years, nĩ ndirikanaga arĩ na 77 years, handũ nyandĩkĩte rũgano rwake. Anjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ mũthuri, ona ũngĩgathiĩ ũkore cindano thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, ona ũkore ĩgumĩte nĩ ngumu ũguo kanitha ndĩrĩ na wĩra na cindano ĩrĩkũ, ndũkanoe. Ũngĩgathiĩ ũkore karũbaũ ga kanitha gakeregecũkĩte mũtĩ-inĩ ũhandĩtwo kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩna thĩna wa karũkũ ga gwakia mwaki gwaku mũciĩ, yakwa ti kanitha ũrakia mwaki ũkĩrugĩre ahunjia cai, ndũkanakoe ũkainũkie ũthiĩ ũgakie mwaki nako. Nĩngenagĩra Ngai mũno tondũ nĩ wega gũgĩthikagĩria ciugo icio, na no wega nĩ tondũ we nĩ agĩthomete hanini, ona by then gũkĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ niĩ ndĩrathoma na nĩ niĩ ndĩragũkania, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wanahũthĩra indo cia kanitha ũru, indo cia hekarũ ũru, cokia na ũthiĩ uge indo ici ciamũrĩirwo Ngai na nĩ ndahũthĩrire ũru. Andũ manarwara mĩrimũ ĩgakorwo ona twamĩhoera mĩrimũ ĩno ndĩrahona, no andũ nĩ kũiya maire kanitha, andũ nĩ kũiya maire indo cia Ngai, akarwara kĩmũrimũ gĩtaramenyeka kana nĩ thundo kana ti thundo. Ona thĩ gũthimwo ndĩroneka, ti HIV ndĩroneka, ti cancer ndĩroneka, ti mũrimũ wa andũ kũiya indo cia Ngai ndũmenyekaga nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũrimũ haha ũnyite mũno na nĩ njũĩ haha nĩ hekũritũhĩra andũ. Mũndũ ũtaroneka mũrimũ ndikuga nĩ othe, but 65% ya andũ arĩa manehokerwo indo cia kanitha maka-misuse, ya andũ arĩa manehokerwo kĩgongona maka-misuse, ya andũ arĩa manehokerwo ikombe cia kanitha magacinyuĩra na ageni kwao mĩciĩ matahoete rũtha kũrĩ mũtungatĩri kana kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio, marwara mĩrimũ nĩ yagaga. Atĩ ararwara mũrimũ wa kũimba ndagacoka akahũcũka, nĩ ũrĩkũ ũcio? Wethwo kaga. Na nĩ njũĩ amwe anyu nĩ makoretwo makĩ-witness maũndũ macio. Mũndũ akaimba kũgũrũ, gũgeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ elephantiasis, mũrimũ wa matende, ngwĩciria nĩguo wĩtagwo korwo ndirahĩtia, mũrimũ wakwa korwo ndahĩtithĩtie, mũrimũ wa matende nĩguo ngwĩciria wĩtagwo elephantiasis. Elephantiasis nĩ njegega tondũ nĩ ĩramenyeka nĩ elephantiasis, no ĩno yathi gwethwo rĩ, gũtirĩ atĩ kũgũrũ kũu kũragĩrĩria kũhihinywo kũraga kuma kĩndũ na ndũrahota gũthiĩ, nĩ wonjire wĩ mũndũ mũnyinyi, na ũronja nĩkĩ gũtiramenyeka atĩ spinal cord irethirwo mũrimũ ĩraga, no rĩu ũrathiĩ na wheelchair. Wa gũkorwo kũrĩ indo wahũthĩrĩte cia kĩgongona na rĩngĩ ũkĩmenyaga, tondũ kaingĩ na kaingĩ ineagwo mũndũ mũgima. Ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa ũgaye M-Pesa, nĩ ũramenya nĩ kũiya, na nĩ ũramenya nĩ kũiya biũ. Ũguo no kĩnengerwo indo icio cia kanitha itinengagĩrwo ciana. Na ũngĩkorwo wanehokerwo wĩra wa treasurer thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona mbeca icio ũkorwo wĩna 100,000, hagĩe na mũrataguo ũrahingĩrwo nyũmba, tiga kũmũkombera. Atĩ no ithuĩ tũgĩikaraga tũcanũkĩte, rĩu twendaga gũikara mũkombanĩri, mũkomberwo othe nĩ arume. Thuria ici itakĩrĩ na mahĩtia ithe ti gũgĩthiĩ ciagĩthiĩte gũgĩcerera mũthuri wao, tondũ thuria na githĩ ti maraya. Andũ aya 1,000 matakĩrĩ na mahĩtia no makĩonire ũrĩa kweranwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũrumĩtwo na tũkarwara mĩrimũ ĩrwo, na mĩrimũ ĩtarataũkĩka, na mĩrimũ ĩtaramenyeka, nĩ tondũ wa gũthaka na indo cia hekarũ, nĩ tondũ wa gũthaka na indo cia kĩgongona. Na tareke ngwĩre haha na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, ndĩrahunjia ndĩ mũtungatĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndĩrahunjĩria
kigongona kiria Ngai atombararĩtie nakĩo gĩa Theophilus TV. Ndukoige indo iria utagĩrĩirwo nĩ gũthaka nacio nĩ cia kigongona gĩa Theophilus Church. Twĩna makanitha maingĩ, twĩna Catholic, Kendemagwete, twĩna PCA, twĩna ACK, ndiũĩ kana ACK no yo Anglican ndiũĩ, na nĩ kũrĩ AIC, na nĩ kũrĩ Redeemed, nĩ kũrĩ Full Gospel, nĩ kũrĩ makanitha mothe nĩ tũmoĩ. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma ũthake na kĩndũ kĩmwe kĩa makanitha macio, tondũ we tiwe mũtui wa cira wa makanitha macio, mamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, na Ngai ndarĩ kũndũ atarĩ. Na as long as andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio me muoyo, nĩ akuire mũtharabai-inĩ. Ũguo ndũrĩ na right ya kuga ndaiyĩte, reke hũthĩre Catholic tondũ ndĩmendete mũno, na Ngai nĩ andeithagia mũno, nĩ ndĩ arata aingĩ mũno a Catholic. Atĩ niĩ rĩ, ndakĩiyĩte gwa Catholic na rĩu ndatuĩkire wa Theophilus, ndũgũtũrehera mũcari, amba ũcokie indo icio waiyĩte kũu, amba ũcokie rũni rũu wakombeterwo kanitha ũkĩũra naruo, nĩgetha ũke ona ũkĩhoerwo kĩrathimo thĩinĩ wa Theophilus nĩ ũkũrathimĩka. Amba ũtĩye kĩgongona kĩrĩa kĩnengeretwo mũtungatĩri ũcio, arĩ batha, arĩ pastor, arĩ ũ, wambe wathĩke, nĩgetha ona ũkiuga atĩ nĩ ngũcenjia ĩ, ndũgacenjie nĩ tondũ wa waganu, tondũ andũ aingĩ wonaga makĩũra kanitha moraga nĩ tondũ wa mehia na nĩ tondũ wa waganu. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgĩkinyaga Ngai agakwarĩria, agakwĩra na rĩu ũtungata wa kũndũ gũkũ nĩ wathira, thiĩ ũgatungate handũ fulani. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ harĩ handũ ngoro ya mũndũ yendaga, ũkaigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra nĩ Theophilus, reke thiĩ thĩ, kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩbicana nake. No ndũgoke kuo ũkorwo nĩ thimũ ya pastor waiyĩte, kana nĩ sadaka waiyĩte, na rĩu nĩona nĩ ũkũmenya kana nĩ ũkũrĩhio. No goka ũkoiga hoerai, tondũ thũ nĩ iranjũkĩrĩra mũno, na thũ nĩwe ũkiriĩtĩte thũ, tondũ ũcirutĩtie harĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ wa kwaganĩra kĩgongona-inĩ, tondũ wa kwĩhĩria Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, na no tũranyitanĩra, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Margaret Njambi aroiga atĩrĩrĩ, Bishop, ũrutani ũyũ nĩ wa taika ikũrũka kĩanda, nĩ wa magegani, nĩ wa magegania. Roho Mũtheru arondeithia hamwe na wa Kristo wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai arotũteithia gũtaũkwo mũno, amen. Aroiga ũrutani ũcio nĩ wa magegania. Ngai witũ aroheo goci, na Ngai witũ aroneneha mũno, tondũ ona mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma ciana ciaku irware, irarwara nĩ tondũ warĩ tũrecera wa kanitha. Tiga ũguo, nĩ wahetwo mbeca wĩ tũrecera, ũrĩhe wĩra ũkĩrenga kana ũkĩburũka wĩra. Tiganai na waganu makanitha-inĩ, tiganai na wĩra wa ũburũka makanitha-inĩ. Handũ he kĩgongona kĩa Ngai tiga ũburũka. Angĩkorwo ona thiĩ uge ngacibu ĩno rĩ, kanitha rĩ ĩrarutire ciringi 200, tondũ ngacibu ĩno yumaga ciringi 200. Ta rĩu ithuĩ nĩ twendagia Biblia, no ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Biblia tũmĩgũraga ciringi 1000 na tũmĩendagia 1000. Ũguo na nĩ ithuĩ tũthiaga kũhũthĩra fare itũ gũthiĩ gũcaria Biblia icio. Tũtirĩ kĩndũ tũthondekaga na tũtirĩ kĩndũ twendaga, tondũ nĩ twendaga kũnyitĩra wĩra wa Ngai na mwena ũcio, nĩgetha andũ matikagũre iria fake, iria ihũthĩtio na ikongererwo. Ngai witũ arogũteithia mũno na akũhe roho wa ũũgĩ, na akũhe roho wa ũmenyo, na akũhe roho wa ũtaũku, na Ngai witũ agũteithie mũno. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wa kanitha ndaririe nake thĩinĩ wa itũũra rĩna, ndikũgweta tondũ nĩ njũĩ ciana ciake ci mĩtambo-inĩ na nĩ cithikagĩrĩria mũno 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 mũno, na marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mahinda marĩa aheirwo wĩra wa gwaka kanitha, nĩ arĩ na marori, maingĩ, nĩ arĩ na marori ta 4 ũguo 5, na akĩrĩ ona gate kanini kũu kanitha-inĩ. Aheo wĩra wa gwaka kanitha, Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, akĩnjĩra thiĩ wĩre ng'ania ndakae kũburũka kanitha, na ndakae gũthondeka deal o yothe. Nĩ itekũmenya nĩ egũkĩheo wĩra, tondũ nĩ mahiga mabataranagia maingĩ, mahiga ta rori 30, kagoto ta rori 50, mũthaka ta rori 50, thimiti nowe wahetwo wĩra. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ithe wa ng'ania, ndamũkoririo gwake mũciĩ, wĩ mwega ĩ, Mwathani arogocwo, agocwo mũno mũrũ wa Ngai. Tũkĩrutanĩra ũira na basi 2 cia Bible. Ngĩmwĩra ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ,
wendie mahiga uria wendagia, wendie kagoto uria wendagia, wendie thimiti uria wendagia. Ngijeru ni uhoro uriku uyu riu githiti biacara iro inirire lori ri nyendagia 3,300 ingikorwo ni gukihota kuongerera 1,000 ri githiti agioka 4,300 githĩ to ngũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 haha harĩ 1,000 nĩ nĩguo itonga ikĩaragia ngĩmwĩra ũguo ndoka gũkwĩra rĩ nĩguo Ngai anjĩrĩte na nĩguo Ngai atarenda akĩnjĩra atĩrĩ na Ngai waku gĩthirĩ maheni tondũ Ngai ndoragia andũ kũhũra biacara. Ngĩmwĩra lori kuma haha nginya harĩa ũitaga mahiga na mbeca cigana 3,300 na tondũ kanitha wĩ hakuhĩ rĩ ndũgĩtinĩria kanitha wenderie 3,000 akĩnjĩra hĩ kanitha kwenda kuongererwo mundu muge nĩ muge biacara nĩ biacara. Ngĩmwĩra tiga kũmbũrũka kanitha agĩcoka kũrĩa kĩheana 3,400 rĩ nakĩo kĩama gĩa kanitha gĩgĩikara thĩ gĩkiuga nĩ 4,300 twenderie 5,200 toirongerereka. Ngĩthiĩ kĩama-inĩ kĩu ngĩmera nĩ kũiya mũraiya niĩ ndiĩtigagĩra na nĩ andũ marĩ athomu andũ marĩ atongu onokorwo nĩ mandũmĩire mĩkorando ndora na ndianjũragire twatũnganire nao ũguo tondũ nĩmonaga nĩ ngũripu ũndũ ũcio na ndĩraripuire niĩ ndikiraga tũtingĩiya nawe God's child ndingĩtĩkĩra tũiye nawe. Na ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kinyago police station na ngĩikarithio hau mathaa maigana ũna nĩgetha nguoyohio ndige kwaria no ndiatigire kwaria ndaragĩria kũu Kinyago ndĩ Kinyago no rĩrĩ na ngĩkora madamu arĩ mwega mũno no nyende kũmenya mũtumia ũcio athire kũ tondũ ndakorire mũtumia wa Ngai niwe warĩ in charge by then na agetagwo Njeri okorwo ndirahĩtia akĩnjĩra aroimĩrĩirwo nĩ Ngai na mũgambo arero kwĩna mũndũ ũkũrehwo gũkũ na nĩ mũndũ wa Ngai na ndarerirwo ndakamwĩke ũru na ndakamwandĩkithie statement na atigia mahoera no rĩu areke kwambe gũkuru arĩa mamũrehe arĩa mandwara rĩ ndũĩ nĩmegũkĩhakana na makĩrĩa nyama na maũndũ mangĩ ta macio na kĩrĩa ũranyitirwo na hatirĩ na Ngai nĩandeithirie mũno tondũ nĩndarũgamire na mũsimamo ũcio na ndathiĩ Njeri akĩndora atebe wewe ti unasumbua wasee wa kanisa rĩngĩ thigari nĩ igoromokaga nĩgetha wĩtigĩre ngĩmwĩra sio kuwasumbua mimi naongea ukweli akija basi wewe hautaingia kwa ile sero juu ya makosa yako wewe utaingia pande hii ndio rĩu araruta karibu tondũ andũ acio me haha ngĩhingĩrwo handũ ndĩ nyiki nĩ ũrona sero ihana wabici we Kenya na mũtumia ũcio Ngai amũririkane na amwĩke wega na wĩra ũcio ahetwo warĩ wake na asokiria gĩũkia wiki akĩnjĩra mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe na ninaelewa kila shida yenye unapitia thĩinĩ ũrĩa wothe ũragera thĩinĩ waguo nĩ ndĩramenya tondũ nĩ kũrũgama ũrũgamĩte ũkagĩria mbeca ciĩke atĩa irĩo. Ngai witũ arotũteithia mũno ndarotwĩka maũndũ mega na Ngai witũ arotũhotanĩra no ciakĩrĩirwo otherwise ona ndoiga rĩ citiagire kũrĩa toto ũrĩa tũkayaga Kiambu nĩ kũraiywo Laikipia nĩ kũrekwo gũkũ kũngĩ no gũtiagaga gwĩkwo ona gũtirĩ ũndũ ũcenjagia ona ũgome ona wage kũgoma ona kanitha-inĩ no Ngai ndaikarire atokĩte kũbĩcĩti kĩama kĩu ũrĩa wahĩtũkagia na karamu guoko kũu kwambire gũkĩimba ũndũ atangĩgũkũnja haha na ũndũ atangĩnyita karamu hĩndĩ ĩngĩ gũgĩthiĩ ũguo kũrwarĩtie kũgũrũ mũrimũ ndũroneka arigĩrĩirie kaburi ũcio nake Ngai agĩcera gwake mũciĩ Ngai ndagaga gũka tondũ nĩ wakanĩtio kaga gwĩka atĩa nĩ mwacirĩa gũkĩgĩa mũrimũ mũtumia wake akĩrwara mũno na akĩrwara mbeca iria ciothe igĩthira marori magĩthira nĩ ndwari Nissan ciarĩ bara igĩthira nĩ ndwari cigĩtambĩrĩra plot yakĩtwo thĩinĩ wa Kayole thĩinĩ wa Umoja tu ikĩendio ndwari ndĩrathira tũindo tuothe twarĩkia kũigananĩra twathirarĩ mũthuri atuĩka wa kwandĩkwo nderebarĩ wa taxi hau akuagĩra na marorire mũtumia akĩhurũka. Indo cia kĩgongona ti indo cia gũthaka nacio na indo cia wĩra wa Ngai ti indo cia gũthaka nacio ona athamaki maigue kĩgongona ti kĩndũ gĩa gũthiĩ gũthakĩra kĩgongona ti kĩndũ gĩa gũthiĩ kwarĩria siasa kana ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ atĩ tondũ wĩ mũthamaki nĩ gĩgũkũninĩra hau kana gĩkũhere ũthamaki hau nawe ũtũre ũnyarirĩkaga maũndũ nĩ maya no ũrĩre kĩgongona-inĩ
unyitirire hĩa cia kĩgongona, na wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kuma gĩkuũ ũhonoke. Na no ũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu ũkĩgeria gũcenjia meciria marĩa mena andũ acia Ngai, nĩ gũthira ũgũthira. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũma tũgĩe na ũgĩ na tũgĩe na ũmenyo. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na nyambe ngĩkunde tũmaĩ. Ndiũĩ kana nĩ ndeheirwo tũmaĩ ũmũthĩ. gukena ni uri ugeragio na akahotana. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũririkana. Na ona ũngĩrora rĩngĩ na rĩngĩ na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue wega, andũ arĩa manehokerwo gũkorwo me kĩgongona-inĩ marĩ atongoria, marĩ maturecera, marĩ maciarĩndĩ, marĩ machairman, makaga kwĩhokeka. Ũrore mĩrimũ ĩrĩa marwaraga kwao mĩciĩ, na ũrore ciana ciao ũrĩa cikaraga. Wahota kuona ta gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ, wahota kuona ta gwĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko.
Ona Jesu kawe na kenda wonire arutwo ake atiga makinyarire gitumi othe makuire gikuũ kĩa ruo ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire thuki na mari ma rũgendo-inĩ inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani witũ no egũcoka ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka acio matuĩkire ithuki na mari ma rũgendo-inĩ na ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani Jesu no egũcoka gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rwathiaga na nĩtũkũrwetha nĩtũkũgeria kũrwetha na tũrũmenye wega mwathani arogocwo mũno ngwĩciria nĩwataũkwo nĩ horo wa indo cia kĩgongona ũrore andũ acio arĩa manehokerwo wĩra ũcio wa chairman arĩa manehokerwo wĩra ũcio wa matresara makaga kwĩhokeka na indo ici cia Ngai mĩaka ĩrĩa yothe matũrĩte ũrĩa makuaga na mĩrimũ ĩrĩa marĩaga hau ũtuĩrie mũno ũgakunya mahiga na ũkarora kũrĩa mageragĩrio maherithagio hahota gũka fikifiki kana nduthi kana baithikiri sade mũthenya barigici wona mũndũ baithikiri yoka ya mũgũtha na ya mũgũtha ya mũrunda oja noja tondũ nĩ kĩũndũ gĩa thoni mũndũ ũcio ekĩte Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ na angĩkorwo wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo ũkuire nginya atumia itambaya kwĩna itambaya ikuagwo nĩ kũrĩ gĩtambaya gĩa Theophilus Church nĩ kũrĩ gĩtambaya gĩa CWA SOA nĩ kũrĩ gĩtambaya kĩa Guild nĩ kũrĩ gĩtambaya kĩa makanitha marĩa mangĩ itambaya icio angĩkorwo wanaburuka ciringi 10 enda urudishe tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ na akorwo kwĩ wĩra-inĩ angĩkorwo wanaburuka atumia acio tamacoke tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra PCA ti kanitha wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra Catholic ti kanitha wa Ngai tondũ kwĩna andũ me muoyo makuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ niĩ njiaga gũkũ tondũ andũ aya ti ahonoku wega nĩ ahonoku wega we nĩwe ũtarĩ mũhonoku wega ũguo rĩ andũ aya othe macokanĩrĩirio nĩ Ngai na marĩithagio nĩ mũrĩithi na maingĩra kuo rĩ matioyaga Robert Ladlam gũthoma matioyaga James Hadley Chase gũthoma ũira wa ma nĩ atĩ mathomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhota na ndũgatuĩke mũndũ wa kũrũa na ndini ndũkanatuĩke mũndũ wa kũrũa na kanitha tuĩka mũndũ wa kũrũa na ngoma tondũ andũ matigire kũrũa na caitani rĩu marũaga na makanitha no nĩ gũkĩringanaga na lebo ya mũndũ ya ũrimũ na ya ũgĩ na nĩ kũringana na lebo ya mũndũ ya ũkĩgu na ũtaũku ũguo lebo ĩrĩa tũrĩ ithuĩ ti ya kũrũa na makanitha nĩ ya kũrũa na caitani na Ngai atwĩra tume haha tũkoima haha tũgathiĩ atwĩra tũthiĩ tũkiugagĩrĩria tũgathiĩ tũkiugagĩrĩria tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na handũ hena andũ me muoyo atangĩkorwo ti caitani mararongoria nĩ maragweta rĩtwa rĩa Jesu witũ onakorwo nĩ metukanĩtie menya andũ acio nĩ mekũgarũrwo nĩ thakame ya gatũrũme na matitũthũire na matithũire Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie githĩ ti arutwo Jesu Kristo mathire na njukũ mwathani tuma na haha twakora kwanja andũ marakũgweta makĩanagĩrĩra Jesu akĩmera inyuĩ mũndũ ratũgweta ndatũthũire ona kũngiuma mbara acio maratũgweta rĩ no matũrĩrie hanini mwathani arogocwo mũno na ihinda rĩa itua ti kinyu Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ na angĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kũhũthĩra indo cia kanitha ta mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belisazaru na kũhenania na kanitha cokia na Ngai witũ atũteithie mũno na twĩke maũndũ mega na Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũrũĩrĩre nĩgetha ũhone mũrimũ ũcio wĩnaguo rĩ wa spinal cord rĩ nĩgetha ũhone mũrimũ ũcio wĩnaguo wa mahĩndĩ rĩ ta thuthuria ũrore kana hena handũ wanahĩtithania maciringi ma kanitha ta thuthuria ũrore kana hena handũ wanabroka mbeca cia kanitha ta thuthuria ũrore kana ciana ciaku irakoma mũtaro nĩ tondũ wa waganu wekire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ruo rwa wĩra wa Ngai rukoragwo rwĩ rũnene mũno na rukoragwo rwĩ rũritũ mũno na ndona kĩndũ gwati
ta gucokaniriria andu 50 ugacoka kwenda guka kumagayukania ni ugwati munene muno. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ arotuhe ũũgĩ na Ngai witũ atuhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. God's Child aroiga mũririkane mahoya ma Mandĩrĩ akũrĩa Kawangware no kũririkania aratũririkania kaba kura na magũrũ gũkĩra kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Rĩndia Nduta nĩguo aroiga te kaba kura na magũrũ gũkĩra kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Ngai witũ arotuteithia muno. Lucio Wangari nake akoiga I'm so blessed this teach change my life day by day. May God help me. Amen. Ngai witũ arogocwo muno. Amen. Thank Bishop. Many people need to hear this message. Who will tell them? Nimekuigua roho wa Ngai nĩ akũmakinyĩria ndũmĩrĩri na kana wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũngĩkorwo wathamire bũrũri wa Kenya tondũ he mbeca warĩte Kenya cia kanitha, cokia kana kũu kanitha ũrĩ wakorwo nĩ ũgũrĩte slippers na mbeca cia kanitha, thiĩ uge umbũre nĩ ihinda rĩa kumbũra. Nĩ mwana slippers ici mũtiugei andũ nĩ aici nĩ ndaiyĩte ciringi 30 cia dola 3 cia gũkĩgũra slippers. Na angĩkorwo wagũrire ũgĩcoka ũgĩcokia nĩ gũkũrania wakũranirie ndwabatie. Rĩu nĩ ihoya rĩa mũhera na angĩkorwo wanakombanĩra mbeca cia kanitha ũhũrĩre thimũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka atĩ ũkĩnengerwo mbeca wĩ treasurer ũkĩrwo iga mbeca ici ũkĩona mwarĩguo nĩ ekũingatwo thukuru ũgĩthiĩ ũkĩmũrĩhĩra thukuru nĩ citiarĩ cia kũrĩhĩra mwarĩguo thukuru icio ti cimũrĩhagĩra thukuru ciĩgie wanengerirwo wĩhokeirwo nĩ cia wĩra wa Ngai. Na maandĩko nĩ njũĩ Reverend Rachel nĩ arĩkinya hau nĩ arĩtũthomithia ũhoro wa gũkũrania indo cia Ngai tondũ andũ nĩ makũranagia mũno. Nĩ ũĩ nginya change ndũbatiĩ kũhe mũndũ thĩinĩ wa mbeca-inĩ cia kĩgongona kũu tũrĩkĩaria na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia na Ngai witũ atũhotanĩre mũno na nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ mũgũkena na nĩ mũkũiganĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo wakwa nĩ wenda kũhona kĩrĩa wanarĩa gĩa kĩgongona cokia, kĩrĩa wanatunyana gĩa kĩgongona cokia, kĩrĩa wanaiya gĩa kĩgongona cokia. Handũ wambĩrĩrie kũnũka ciara na moko rĩ, handũ wambĩrĩrie kũnũka njuĩrĩ yaku ĩrahanaga gathangari ĩcoke yambĩrĩrie kũhana ta yahana ya waria. Na nĩ tũĩ njuĩrĩ yaku nĩ gathangari keho komũ, gacuĩrĩ keho kone kage komũ atĩ no gacuĩrĩ komũ piũ ka Mũafrika original atĩ na gatienjekaga ona gaticanũrĩkaga gacoke gacuĩrĩ kau atĩ nĩ karũgama nĩ gaikara ũguo. Nĩ tũkũrania nĩkĩ? Angĩkorwo mĩrimũ ĩno ĩroneka nĩ tondũ wa kũrĩa indo cia kĩgongona, ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũcokia. Na wanengerwo itĩ cia kĩgongona ũige kanitha, bundithia ciana ciaku ici nĩ cia kanitha na ndũbatiĩ gũikarĩra ng'ania, ndũbatiĩ gũikarĩra Esther Kĩnuthia, ndũbatiĩ gũikarĩra Cikũ Njoroge hũthagĩra mekĩrĩ-inĩ. Esther Kĩnuthia ndũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ nĩ mwana waku kana nĩwe. You see, tondũ nĩ ũbatiĩ kũ respect kĩgongona kĩu. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ tũgũthoma maingĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ foundation tondũ hena ũtungata ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na ũtungata ũrĩa araharĩrĩria nĩ ũrabatara please ũkanyita kiugo kĩrĩa twaria tondũ twahota kwaga time ya gũgacokera hĩndĩ ĩngĩ Daniel 5 niĩ hakwa no tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ arekereirie na nona tũrathiĩ tũthiĩte na matukũ no gũthiĩ marathiĩ reke korwo foundation njega ĩna kiugo kĩa Ngai na ũrũmie na warũmio na rũciũ tindi ũkĩmeditate Ngai mwathani ndagũkorwo nĩ ndambũrũkire mũthanga wa kanitha na nĩ kũrĩ mainũkagia nginya rangi ũrĩa wahakwo kanitha watigio we nĩ ũgwati tigana naguo no ngarĩ waku no ngarĩ guo ũrehokete kũhaka nyũmba gwaku mĩcumarĩ ona bundi ũbatiĩ gũcekaga ũkiuma ũgeceka no keribariba tau nĩ kũrĩ arĩa matwakĩire njetha-inĩ ndameraga tarũgamai tondũ mũrĩ ahonoku na tũrĩ ahonoku tarora mũhuko kana heka mũcumarĩ watigia magatwĩra Bishop nĩ ũtũrutĩte na nĩ ithuĩ twambaga kũribariba nginya rũkũngũ rũrĩa twatindana ruo gũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mwana ũrĩa mwega rĩ arũithagio kiumbũro nĩ mũciari na ndigũgwĩtigĩra ngũkũhe ũhoro biũ na nĩ tũgũcoka tũkinye rĩrĩ andũ aya 1000 aya metĩtwo nĩ mũthamaki githĩtie atongoria nĩ matige gũtangatanga igongona cia Ngai nĩ maingĩre magathoma tacirika nĩ maingĩre kwaheanwo ũira okorwo akĩrĩ na ũira wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ agakĩrũgama agakĩruta ũira
ona ithuĩ tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesu witũ mbunge, tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesu witũ senate, tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesu witũ kũrĩa magavana magĩtũnganaga, ona state hau tũtithiaga kwaria ũhoro wa Jesu witũ tiganĩte rĩu ĩyo nĩ record Uhuru Muigai wa Kenyatta aretete ahunjia mathiĩ makahoere kuo. Ũguo ona ithuĩ kanitha nĩ iheo gĩtĩo ta kanitha ti gĩtumĩro gĩa ateti, nĩ heo kanitha, kĩgongona nĩ kĩheo kanitha ta kanitha, tondũ kũrĩ andũ mekwandĩkĩrwo mene tekel na hinya ũcio wandĩka wa kĩara kĩu ndũthakagwo naguo na ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia, na wathĩnjĩri Ngai nĩ metaũkwo na memenye mamenyerete ihinda rĩa kũrĩa ndibei na kũnyua ndibei na ti kũnyua ndibei, kũrĩanĩra na andũ a mĩthemba yothe. O mũndũ woka wĩna tũbeca twake ũcio nĩ tũrakaĩ gĩũke ndũkamake, ndĩtũragũra ngari ya mũtungatĩri-rĩ gĩũke ndũkamake atĩ bata nĩ mbeca. Kanitha ĩtuĩkĩte ta maraya, atĩ no nginya gũtuĩkĩte no mũndũ wĩna 10 rĩake, mũndũ wĩna 100 rĩake, mũndũ wĩna 30 ciake. No. Ngai nĩ etwo Ngai na Bali ĩtwo Bali, ũhoi wa mĩhianano wĩtwo ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona gĩtwo kanitha, gĩtwo kĩgongona, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũtaũrĩra na Ngai witũ arotũhe roho wa ũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ mũtheru na ũrĩa Ngai witũ endaga. Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩ mũthingu na ũrĩa endaga, rekei tũikare guo. Akorwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, rekei tũtige kuga nĩ kũhĩga tũrohĩga. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩrĩ ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũkwamba gũkinya kamũrainĩ ga kerĩ, nĩ tũgathoma kamũrainĩ ga gatatũ rũciũ, na rũciũ ndirikania andũ aya 1000 athani aya 1000 nĩ tũkaingaingĩra nao githe matietĩtwo nĩ mũthamaki. Ngai witũ tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani hotithia kwaria mũgambo ũyũ, tondũ nĩwe ũrekereirie rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ona ndĩrageria kũũhingĩrĩria ngakora nĩ ndĩrawaria, ndageria kũhingĩrĩria ngakora no nguga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hotithia ndĩwarie ũrĩa ũkwenda, na andũ aya nao mahe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ na mataũkwo na macenjie na magarũrũke, na arĩa mena indo cia kĩgongona mehithĩire macicokie, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na gũkũ nĩkuo kũhonoka. Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndahitha athuri na atumia thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na arĩa marwarĩte nĩ tondũ wa indo cia kĩgongona nĩ meranĩre harĩa irĩ, nĩgetha moime itanda-inĩ, nĩgetha moime mĩrimũ-inĩ ĩrĩa me thĩinĩ wayo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Ngai mũtũra muoyo, we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia, na we wĩ wiki nĩwe wamũranaga. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndũre ngumbũrĩte gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngwarĩrĩria thamaki waku, tondũ nĩ wahonokia na nĩ ngũtũra njĩra-inĩ ciaku. Aya wahonokia marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona ciana cia ngenge mũthamaki, Jehova ndamathĩrĩrie roho waku mũtheru, nĩgetha moimbũre na moige mawĩko maku ũrĩa matariĩ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani wĩgocithie nao, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai marekere mawĩhia na mawaganu mao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte wega. Na mũthenya wa ira nĩ tũratangathire nĩ harĩ na project twĩ nayo, na andũ no marerutanĩria hapa na pale, nĩgetha tũhote gũkinyia kiugo gĩkĩ gĩcagi-inĩ, tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno gĩcagi-inĩ, tũhote gũtwara ndũmĩrĩri ĩno matũũra-inĩ na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũhotithia nayo. Ũguo no mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra project ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte indo ciao, kũrĩ andũ maplenjete, kũrĩ andũ moigĩte no megũtũma, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ ndĩretĩkia wĩra ũyũ wahũtha onawe nĩ wa kũhũthĩra. Rekei tũhunjie na inyuĩ, tigagai gũtwĩra. Na nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, tigai kuga Bishop nĩ ũndathimaga mũno. No we ndũrenda kũndathima, ndũrenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na Ngai witũ ndarĩ ũhinga. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai ũtũũre ũrirũkĩte mwetĩkĩra
kunyitirira na kuigwa na gwathikira mugambo wa Ngai. Twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, twi hamwe nawe ni Bishop John Githiri, twathoma ibuku ria Danieli na no tuguthie na mbere na ndumiriri ni Mene Tekel Ufasein. Ngai witu amurathime na mwike wega, mugie no tuko mwega, mugie na ihinda riega rina Ngai, na mutongorio ni Ngai, na murithio ni Ngai, na mumenyerwo ni Ngai, na mutue matua mega na marumu ma gwaka foundation njega, toni turathie kundu kuraihu muno na iguru. Ngai amurathime na mwike wega, tuge wega wa Mwathani tu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwatane ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ungenda gutunyitukia namba citu cia thimu ni icio 0720 44 34 64, 0722 470 544, 0721 237 982, na no turi na paybill number 41981. Project area turi thiini wayo na area turenda munyitirire na mukorwo muri ituge project ino no uhuthire namba icio. We uri bururi wa nanja, we uri bururi wa Kenya, uthie na mbere na kunyitirira wira uyu wa Ngai. Na ndiretekia kiumia gikiuga githire, ndiretekia ni kuri wira mugukorwo murutite, na ithuĩ ni kuri na makinya tugukorwo tukinyite. Ngai amurathime na mwike wega. Good night, bye bye, na wihariririe gucokia tuindo turia wina tuo twa kigongona nigetha wirathimirwo. Good night. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.